Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana tugithie no mbere no rutani ruria tukoretwo turi naguo wigie hinya wa ciugo citu maundu maria twaragia na maundu maria marehaga kirathimo kana makahotomia miturire itu maundu maria mangituma tuthereme na maundu maria mangituma turwo ni hinya Ngai ni athikagiriria ciugo iria twaragia na ciugo icio ni ikoragwo na hinya na ciugo icio no define quality ya muturire uria tugutura kana tugutura muturire urathimitwo kana muturire wa kuhinyirika ira ni turonire Ngai no ende tutuike ari yake na gutuika ari ya Ngai formula tinene wabe wirire kuria gothe wanaria maundu matuhu na utana kuria utana wanaga kuhuthira kanwa gaku wega ucoke utue ati ni uria ndeto cia bata na nduriaragia matuhu nduriaragia maundu matari maguteiria Ngai muthe ndirenda tuone uria Ngai athikagiriria miario itu conversation ya ngoro citu no tutuike ati tempted gwiciria no wiraga Ngai maundu maria twaragia kana Ngai amenyaga atia Ngai ni athikagiriria miario itu ndikana wana share ugakora kanyamo kau gakoragwo gekiritwo thina wa nyumba keragwo ati God is a silent listener to every conversation kana Ngai ni athikagiriria miario iria yothe yaragio no horo ucio niguo wama Ngai ni athikagiriria miario itu no mutire tuone a very good example ya ndumaragia mwathani atari ho ndari ho physically hamwe nao no necokire kiuga agioka kimwira ni ndaigua uria waiga githoma ibuku ria Johana 20 kuma muraini wa 24 maandiko marauga atiriri no na riri Toma uria wetagwo wa mahatha umwe wa aria 12 ndari hamwe na arutwo riria Jesu okire tondu ucio arutwo angi makimwira atiriri ni tuonete mwathani nowe akimera atiri itonete irema cia micumari moko-ini make na ndonye kiara giakwa hau hema-ini cia micumari na njoke ndonye guoko mbaru-ini ciake ndingitikia uhoro ucio thutha wa kiumia kimwe arutwo wake mari kuu nyumba ringi na Toma ari hamwe nao ona gutuika mirango yari mihingeri Jesu agioka akirugama gatagati-ini kao akiuga atiri giai na thayo gicoka akira Toma atiri tonyia kiara giki haha rora moko makwa tamburukia guoko gwaku uguikie mbaru-ini ciakwa tiga kugia na nganja itikia Toma akimwira atiri mwathani wakwa na Ngai wakwa nake Jesu akimwira atiri wetikia tondu ni wanyona kurathimwo ni aria metikagia matonete ani arutwo mwathani riria Jesu amaumirire thutha wa kuriuka na riria amaumirire Thomas ndari hamwe nao ni athiete shughuli ciake riria Thomas agicokire andu amwe makimwira mwathani ni egukite tuma hamwe nake kiuga ndari ho na ni ndonire aria mamwikire ni ndonire kuhinyirika kuria hinyirikireire ni ndonire kinya akiambwo na agikua mutharabai-ini gutire undu muranjira itangimwonokia nyonie irema icio cia micumari na kwaje haria ndonire athecwo na itimu haria mbaru-ini ritingitikia ndete eciragia ni arutwo arera ni maita maigana wiraga andu maundu giciragia ni orera ugathie kwi mundu kamwira maundu maria mothe urenda kumwira no ureciria ni orera Thomas aragia na arutwo no thutha wa wiki imwe Jesu akimaumirira nari hamwe na maumirira mari gikundi athire haria Toma ari akimwira Toma ndenda urore moko utire murutwo ngeweri urore moko ndenda uhutia haha mbaru-ini taikia kiara giaku uigue riu rora nona irema cia micumari ni kuonania maundu maria mothe Thomas eciragia ni kwira arera arutwo aratake ni mwathani eraga noguo niguo ndenda umenye muthenya wa umuthi maundu maria mwaragia ukinugunikaga uri wika wahota gwiciria wi wika no nduri wika my sister na my brother maundu maria wiraga andu uria maundu me maritu uria maundu uria bururi urathuka uria ti andu koragwo kira ni Ngai akoragwo agithikiriirie kiugo kiria giothe twaragia gitanaiguo ni mundu ucio turera ni kuri Ngai uthikagiriria kwanja mwandiki wa thaburi augire atiriri we kiugo giakwa ukiguaga ona gitari kirauma kanwa uguo no nyende tukorwo tu extra careful
confession iria tumikaga na tunua twitu korwo mwathani ari hau na ni Thomas na Thomas waragia ndangiaugire ciugo iciririe no arugire ndingitikia itangiona irema cia micumari itonete irema cia micumari moko-ini make njoke ndonyie kiara giakwa hau irema-ini cia micumari na njoke ndonyie guoko mbaru-ini ciake ndingitikia noguo niguo mwathani ukire akimwira nona irema no wende kuhutia kaikia kiara haha ni wetikia maundu maria mothe Thomas eraga arutwo ni Jesu eraga ere Jesu ukire athire kuri we direct na no wega tumenye ati maundu maria twaragia turiaika twina andu aria angi kuria guothe turi mundu wa mbere guthikiriria maundu macio akoragwo ari mwathani na tutikanaige maundu tutangira mwathani thiini wa mahoya Ngai arotuteithia reke tuhoye ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu oro ringi ni gutwariria na guturirikania ati ciugo cia kanwa gaitu ciukaga kuri we itanakinyira andu Thomas ni ageciririe ni aratake eraga no niwe eraga tondu riria wokire mwathani wathire kuri we no kimonia maundu maria mothe ndaga kuona no hoye ugiteithia my brother na my sister thiini wa confession cietu ni twao na nigetha tu maragi o maundu maria mangienda kuona matikanarie maundu ma kumahotomia kana maundu ma kumagoithia no maragie maundu ma kumekira hinya na maundu ma kumomiriria ni twagutia na twagucokeria ngatho muno ni twagutwariria na guturutana kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia amen ni kuga Ngai akurathime na Ngai agwika iganda cokia ngatho na ndakena ndu agucia time yaku nani no thikiririe ciugo icio cia mwathani Thomas ti aratakeraga Thomas ni Ngai eraga itikiria wi wika itikia wi gitanda-ini itikia kuria guothe rikoragwo ri itikia aragia maundu ma kuonania ni witikitie rathimo ni Ngai no tithie thayo asanti sana thengi ni ndu wa guthikiriria